Rĩega rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ tũkũmenyithie marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagĩra kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Ngĩhoka mũthenya waku wa Jumaa nĩ mwega mũno makĩria na no ũrathiĩ na mbere na gwaka bũrũri oro ũndũ ũmwe na gwĩkũria na njĩra citiganĩte. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa thaa 7 tũkĩambĩrĩria na mohoro maitũ mohoro gĩtaũ mĩarahũko ĩno. Na tukiambĩrĩria na riboti citũ nĩ atĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya ciana ũrĩa ũĩkaine ta Martin Wanjara nĩ oragĩtwo nĩ mũingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, na kũrĩa oragĩirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Mũkwea kũrĩa Kabuchai kaunti-inĩ ya Bungoma, na ũndũ ũyũ ũgĩũka thikũ igĩrĩ tu thutha wake kũra kuma thero-inĩ ya borithi ya Jogoo Road gũkũ Nairobi. Aikari arĩa mauma na marakara maingĩ mũno mamũrutũrũrire gwake nyũmba na thutha ũcio mamũtharĩkĩra na ndotono horo ũndũ ũmwe na mahiga na kũmũraga. Wanjara nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo oragĩte makĩria ma ciana 10 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ, na kũra gwake gũkoretwo gũkĩrũmanĩrĩrwo nakuo kuma mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Mwandĩki witũ Mbatĩrũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Mũhwea gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabuchai kaunti ya Bungoma ũrĩa ũrokeirie mwĩkũĩrwo wa njũragano cia ciana Masten Manjala bara ya Kiundutho ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Maiyũirwo nĩ matũkũya aikari aya marokeire mũciĩ gwa aciari ake mbere ya thaa 1 cia rũcinĩ na kũmũrutũrũra nja na mang'ũrĩ. O mũndũ ethaĩte na ndotono yake itanya inene arĩ gũtigĩrĩra Wanjala nĩ akua. Siku ya leo nina furaha kuwa kwa sababu ile wasiwasi yenye tulikuwa tunaishi nayo sasa itakuwa tena, kwa sababu yule ambaye alikuwa anatuhangaisha tumemaliza. Kwa ile harakati watu wakachukua mapikipiki wakasema let us confirm. Tukakuja na ukweli tumehakikisha amewawa. Sawa, watoto wetu watakuwa free, wataenda shule. Thutha wa kũra thero ceceni-inĩ ya borithi ya Jogoo Road gũkũ Nairobi, Wanjala arerekana gũkorwo oire thabarĩ yerekeire kwa aciari ake kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ahotire gwĩthemana na maabitha a borithi ona kana maitho ma mũingĩ thabarĩ-inĩ yake. May I ask the government what is the work of the traffic police on the way? Somebody traveling from Nairobi to this area without noticing. If this man was at the highest guarded police station, how did he manage to run away? It means there is collaboration between the criminals and the police. Gũkinya kwa Wanjala gũtario ta kĩama arawacokirie gwĩcekehia na gũtonya nyũmba ya aciari ake itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũhwea atoĩ kũrĩa aikari mamũikirie maitho. Ndagĩka nini thutha wa ũguo aracokirie arathamĩra nyũmba-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩrigainie na aciari ake arĩ na itanya rĩa kũhĩngĩca mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũrokirie kũmũkĩria ũgĩ ũkĩmũrutũrũra nja na kũmũraga. Mimi nilichukua hatua ya kukimbia kwenda kuangalia ni nini. Kufika pale tulipata kwamba Masten amejificha katika nyumba fulani. Watu wakasingira wakajaribu kumtoa nje. Chief wa eneo hili alikuwa na wasiwasi kwamba si yeye, lakini nilipomwangalia mimi haswa mwenye nimekaa na yeye nilimjua kwamba ni yeye, ni Masten. Mimi nafikiria vile alikuwa ametoroka huko na vile tulikuwa si watu wengi tulikuwa tunahofia juu vile tulikuwa tunaonekana kwa media wakati alikuwa anakuja. Sasa sisi tulikuwa tunajua tu amekuja kufanya hiyo mission huku nyumbani. Kũringana na maabitha a borithi kuma ceceni ya Jogoo Road, Wanjala orire kuma thero-inĩ yake mathaa manini mbere ya kũrokio igoti-inĩ rĩa Makandara gwĩtĩka thitango ciake akĩhithania thutha wa thitima kũra ceceni-inĩ ĩno. We have come to witness and make sure that we confirm the same or later by fingerprints and forensic investigations to confirm that really he is the person. Ũndũ ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩirie maabitha atatũ a borithi gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ na mahĩtia ma gũteithĩrĩria Wanjala gũkorwo akĩũra. Na ũcamba mũnene mwĩkũĩrwo ũyũ etĩkĩrire gũkorwo oragĩte makĩria ya ciana 10 kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩ mweri wa 7 kũrĩa atwarire maabitha a borithi nginyagia tũburi-inĩ kũrĩa athikaga ciana icio thutha wa gũciũraga na kũnyua thakame yacio, rũgano rũrĩa rwatariĩ o ta thinema. Kaunti-inĩ ya Nairobi, Wanjala onanirie tũburi 5 twa ciana iria oragĩte, Kajiado na Machakos akĩonania tũburi 2, gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Bungoma akĩonania kaburi kamwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Haya, Wanjala na inyuothe nĩ tũkĩũĩ ũrĩa haragĩkoretwo ekĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atabanĩtie mĩario na president wa bũrũri wa America Joe Biden thĩinĩ wa thingira wa iregi wa White House ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na gũtuĩka president wa mbere kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kũnyitwo ũgeni gũtabania mĩario na President Biden kuma rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ ta president wa bũrũri wa America. Hingo ya gĩikaro gĩkĩ, America nĩ ĩranĩire ũteithio wa njanjo milioni 17 cia Johnson and Johnson gĩtarũ kĩa Africa, gũkũ mĩario ĩgiĩ njĩra cia kũgacĩrithia ũrũmwe ro ũndũ ũmwe na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ onayo ĩgĩkĩrĩrwo makĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Mworo wa Gunya nĩ atũhandĩirie riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atuĩkĩte mũtongoria wa mbere kuma gĩtarũ kĩa Afrika kũnyitwo ũgeni na gũtabania mĩario na President wa Amerika Joe Biden, kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩrĩa matabanirie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi wa Amerika. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, maũndũ matiganĩte nĩ marekĩrĩirwo harĩ mĩario gatagatĩ ka ĩrĩa ya gũkũ mbara ya kũhukia kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩrekĩrĩirwo na njĩra nene, kũrĩa Amerika ĩreranĩire kũheana ũteithio makĩria wa njanjo ya mũrimũ ũyũ ya Johnson and Johnson arĩ mũigana wa njanjo milioni 17 kũrĩ gĩtarũ kĩa Afrika, igũrũ rĩa njanjo milioni 2.8 iria Amerika ĩrĩkĩtie kũhe Afrika. We're continuing our shared fight against COVID. The United States has donated 2.8 million doses of vaccine to Kenya as part of a 50 million doses we've donated to the African Union. And I'm proud to announce that today that we're making an additional historic one-time donation of 17 more million doses of J&J vaccine to the AU. During this very difficult time, the United States has done its best to step up in terms of not only helping Kenya, but the African continent in general with regard to access to vaccines. Happy to hear your new announcement of that increase because, as many of you will know, as a continent, we are lagging well behind the rest of the world in terms of being able to vaccinate our people. Gĩikaro gĩkĩ gĩgĩũka o rĩrĩ Kenya ĩkoretwo ĩiyũkĩtie ũtongoria wa kanjũ nene ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN gwa itĩna rĩa mbere. President Kenyatta nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa Amerika harĩ mbara ya kũhũrana na itoi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ũndũ ũrĩa Biden atũgĩrĩtie Kenya nĩ kuonania ũtongoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makĩria harĩ mĩhang'o ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. I want to thank Kenya for your, thank you for your leadership in defending the peace, security, and democratic instincts of the region and your country. You're doing a heck of a job. The United States has been a very strong partner to Kenya in that particular fight, and this is an area again I am hoping to have an opportunity to further discuss with the President. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, President Kenyatta, ũrĩa umagarĩtio nĩ amĩnĩsta Rachel Omamo wa maũndũ ma na nja wa bũrũri na Betty Maina wa wonjoria, nĩ marekĩrĩire mĩario ĩgiĩ njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrũmwe na wonjoria gatagatĩ ka Amerika na Kenya, gũkũ Biden akĩgweta Kenya ta mũrata mwega harĩ mĩhang'o ya Amerika kũrĩmĩra ũrũmwe na wonjoria wa mabũrũri ma Afrika. Today we're going to discuss what more Kenya and the United States can do together on the Horn of Africa to advance peace and security. And we're also going to talk about strengthening the financial transparency and accelerating economic growth. You've spoken to that, Mr. President. I want to talk to you about that. We're also wanting to engage, as we have been already, with the President on the issue of trade and investment between our two countries, which I believe is vital, not only in terms of further entrenching American interests on the continent, but also in helping us also achieve our social economic agenda. Mĩario ĩgiĩ njĩra cia gũthaitĩra gũcenjia kwa rĩera onayo nĩ ĩrekĩrĩirwo hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ĩrĩ thikũ nini mbere ya kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ gũcenjia kwa rĩera na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, eri aya makiuga kũrĩ na bata gũthingatithia mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũgitĩra ũcenjia wa rĩera. This is an area where Kenya has made tremendous progress in her own right and where we are firmly committed to the Paris Agreement, and we're glad to see the United States is now. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tukiuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ arutwo aingĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa thukuru imwe mwena wa Oromoran oro ũndũ ũmwe na Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu matihotete gũcoka thĩinĩ wa mathukuru mao na magĩtigĩra gũtuthũka rĩngĩ kwa ngahĩha na iria cikoretwo cigĩtabanio nĩ aici a mahiũ mwena ũyũ. Kũringana na aciari a arutwo aya maugĩte atĩ rĩu maikarĩte na hahũ ya gũtharĩkĩrwo oro rĩngĩ, gũkĩrĩkana arĩa matabanirie tharĩka icio matirĩ maikio ngono nginyagia gũkinyĩria ũmũthĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Hamwe na Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia gĩticokete thukuru gĩgĩtigĩra gũtuthũka rĩngĩ gwa tharĩkĩra cia ekinaĩ kaunti-inĩ ĩno. Kũrerĩkana thukuru-inĩ ici cia mũthingi cia Ng'arua na Nagum gĩcigo-inĩ kĩa Olmoran gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũrekinyĩtie thukuru-inĩ ici mũthenya wa ira o tiga arutani hamwe na aruti a wĩra thukuru-inĩ ici. Ciana nĩ cia andũ acio maroragirwo ona aikari acio itũra rĩu rĩ, ciana gũtwara na mathiaga thinacara cukuru rĩ, ĩ mangĩgĩcemania na mĩkora ĩyo. Rĩu nĩ tũrahobia tũkona atĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ ciana citũ nĩ irathiĩ cukuru rĩrĩa twĩna kĩeha. Mwena-inĩ wao aciari nĩ maugĩte maraikara na hahũ ya gũtuthũka rĩngĩ gwa gĩthagathago na ngahĩha ici kuona arĩa matabanirie tharĩkĩra ici matirĩ maraikio ngono. Tũraikara na hahũ nĩ gũkorwo tũtingĩikara mĩciĩ, nĩ tũrwarĩte rĩu tũtirahota gũkindĩria tona nĩ tũgũkua. Ciana citũ cia airĩtu igatigwo itarĩ na athuri, magatiga ciana nini, ũguo twĩna kĩeha na maithori. Kũhana ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Tumaini Peterson Muthua nĩ augĩte kwaga gũcoka thukuru kwa arutwo aya gũcũngĩrĩirio nĩ bamĩrĩ imwe gwĩthara thutha wa kuongerereka gwa tharĩkĩra na haro cia kĩndũrĩrĩ mwena ũyũ, gũkũ akiuga nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota kwaranĩria na aciari nĩguo metĩkĩre gũcokia ciana ciao thukuru. Twina namba nene ya ciana from the pastoralist community who happen to be quite a number in our school matacokete, na acio nĩ arĩa ma rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie, amwe mathire Turo, arĩa angĩ magĩthiĩ Marira, arĩa angĩ magĩthiĩ Baringo. Mwena-inĩ wake abithaa wa gĩthomo mwena wa Olmoran Patrick Kimani nĩ orĩtie aikari a mwena ũcio kwaga gũikara na hahũ kuona ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene thutha wa thirikari kuongerera namba nene ya maabithaa a borithi arĩa marahũra mĩriũngo mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũmwe na kumbuthũra na gũikia ngono ekũĩrwo a wĩkinaĩ. I would request and urge the parents in Olmoran. The security is slowly being attained, and therefore I would urge them to let their kids go back to school, and we shall alliance with the various parties to see that everything is in order. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni. Haya, tukiuma kũrĩa Laikipia, gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na gũtherema kwa mĩrimũ na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. No ona gũkĩrĩ ũguo, namba nene ya andũ matirĩ na ũhoti wa kuona thabuni oro ũndũ ũmwe na maĩ matheru ma gwĩthamba moko. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa NMS kũnyitanĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Shining Hope for Communities na kũheana ceceni cia gwĩthambĩra moko iria cigwĩkĩrwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. We are partnering with the NMS, and we are donating 60 hand washing stations that will be located in 30 buildings across the CBD, together with the hand washing soap that will be used for that. And the objective is really to make it easy and convenient for people to wash hands. We've seen that as part of the COVID prevention during this COVID epidemic period, washing hands and hand hygiene. Tukiuma gwa gwĩthamba moko tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ikundi citiganĩte cia atumia kuma kaunti kana kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, kuma kaunti-inĩ ya Laikipia oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na mathomo ma mwanya megiĩ mĩrugĩre ya irio, muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mĩrĩre mĩega ya kĩrĩu. Tũnyitanĩre rĩu na mwandĩki witũ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na Laikipia, Francis Mwangi wa Wawĩra, arĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ kũrĩa atumia marabundithio kũruga irio njega nĩgetha tũmenyithie marĩa marakunũka mwena ũcio wa wĩra. Angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku mĩaraho ĩno. Laikipia West gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. No toguo ũragĩkĩona thutha wakwa nĩ ikundi cia atumia arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra mathomo matiganĩte na makĩria megiĩ mĩrugĩre mĩega. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na atabania igongona rĩrĩ, hihi makorwo magĩtũtarĩria makĩria ciĩgiĩ igongona rĩrĩ na bata wa gũkorwo magĩtabania ũndũ ta ũyũ. No ũkorwo ũkĩambĩrĩria na rĩtwa na njĩra nguhĩ, ũkorwo ũgĩtwĩra nĩkĩ mũreka ũmũthĩ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wilson Kimotho wa Kariuki, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na igongona rĩa kũrĩkia mathomo nĩrĩo graduation ya arutwo kuma thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia na gĩcunjĩ kĩa andũ amwe kuma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na koguo tũgomanĩte haha nĩgetha tũkenere na tũkũngũĩre ũhotani wa arutwo thutha wao kũrĩkia mathomo ma catering na arĩa angĩ mathomo ma baking and pastries. Wĩra ũyũ tũrongoreirie maũndũ merĩ, andũ mbere magĩrithie mĩciĩ yao, na wa kerĩ ayuthi arĩa moimagaraga gũcaria kanyamũ ga gũkĩteithia mahote kuona wĩra, nĩ tondũ nĩ megũkorwo makĩheo certificate mahote kũrĩkĩrĩria maũndũ mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcio nĩguo muoroto ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũgomanĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia tũgĩkũngũĩra na twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makĩagĩrĩra. Thengio makĩria, hihi no tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, hihi no ũkorwo ndũngĩaga kaũndũ kanini kegiĩ igongona rĩrĩ ũcoke ũgĩtwĩre ikundi ici ikoretwo igĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Okay, nĩ wega. Marĩtwa nĩ John Wachira kuma Nyandarua. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Mũhotetũ thĩinĩ wa kanitha parish ya Mũhotetũ. Twĩna ikundi nyingĩ kuma Nyandarua, kuma Laikipia magĩũka kũ graduate thutha wa gũthoma kahinda ka mĩeri 3. Twĩna irathi cia catering, cia baking and pastry, na mũno mũno mathomo maya marongoreirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathoma mamenya ũhoro wa kũruga wega, ngũĩ nĩ ithiraga thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ andũ manahĩtania. Mũirĩtu ũrĩa mũnini thĩinĩ wa famĩlĩ nĩ ahikaga mbere ya ũrĩa mũkũrũ, no ũyũ mũnini agathiĩ atoĩ kũruga nĩ tondũ kaingĩ thĩinĩ wa famĩlĩ nyina wa ciana eraga mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ athiĩ riko. Koguo ũyũ mũnini angĩtuĩka atĩ nĩ ahika mbere ya ũyũ mũkũrũ, ũkaraga nĩ aingatwo tondũ eragwo amba ũcoke kwanyu mũciĩ ũthiĩ ũkonio kũruga. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ muoroto mũnene nĩ andũ mamenye kũruga wega thĩinĩ wa famĩlĩ, na muoroto wa kerĩ andũ mekĩre kĩndũ mũhuko kũhetũkĩra programu ĩno ya outside catering. Thengio makĩria, hihi no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na minista mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ akorwo agĩtũtarĩria hihi bata wa gũkorwo nĩ wĩkinyĩtie gũkũ igongona-inĩ rĩrĩ na nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩkĩrĩra makĩria harĩ mĩrĩre mĩega? Thengio wa wĩra, na ũguo wagweta ithuĩ twĩ department ya Laikipia ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũkenete mũno mũno. Wa mbere nĩ wĩra ũrĩa organization ĩno ĩraruta, na arutwo aingĩ mũno mũno aikari aingĩ a Laikipia gwĩtĩkĩra gũkorwo marĩ part ya programu ĩno, nĩ tondũ ĩrĩ na impact nene mũno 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 harĩ ũgima wa mwĩrĩ na ĩgatũhũthĩria wĩra ithuĩ tũrĩ department ya ũgima wa mwĩrĩ na twĩ thirikari, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ tũgianaga nayo ĩkoragwo ĩrĩ nĩ tondũ wa mĩrĩre itũ, ĩkoragwo ĩrĩ nĩ tondũ wa mĩrĩre ĩrĩa tũrĩaga kũrĩa gwitũ mũciĩ. Choice itũ ya irio na choice itũ ya mĩrugĩre nĩ ĩkoragwo na impact nene nene mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ ũmwe ũrĩa tondũ nĩ nũmĩrĩire organization ĩno na mathomo marĩa mathomithanagia, maũndũ merĩ mũno magatũkenia. Wa mbere nĩ kũhimiza atĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũkĩruga tũthingatĩre ũhoro wa balanced diet, atĩ ndũbatiĩ kũruga irio itarĩ na nyeni, atĩ ndũbatiĩ kũruga irio itarĩ na proteins, atĩ ũkĩrugĩra mwana ũkamenya nĩ mwana ũrarugĩra, ũkamũrugĩra irio iria iringanĩte na mwana. Ũkĩrugĩra mũtumia kana mũtumia akĩruga irio akamenya irio ici nĩ irĩrĩo nĩ mũtumia na mũtumia arabatara kĩ mwĩrĩ-inĩ wake. The same thing with you, arũme. Ũngĩũka thibitarĩ-inĩ citũ rĩ, andũ arĩa twĩtaga nutritionist, wĩra ũcio nĩguo marutaga, kwĩra andũ na arwaru na ũtarĩ mũrwaru ũbatiĩ kũrĩa kĩna nĩ kĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩa. Mĩrimũ ĩno mĩingĩ mĩingĩ hakuhĩ yothe tũngĩmĩgweta rĩtwa, ũngĩthingatĩra kĩhumo kĩayo nĩ mĩrĩre ĩrĩa twĩkaga atĩa tũrĩagĩra mũciĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũkaigua tũgakena mũno kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mara graduate, nĩ tondũ tũraigua biũ nĩ partners maratũteithia kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga. O hau ũndũ ũngĩ mwega na wa bata rĩ nĩ atĩ o mũndũ gwake mũciĩ rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na kamũgũnda karĩa twĩtaga kitchen garden. Ndũbatiĩ gũthiĩ thoko kũgũra gĩtũngũrũ, ndũbatiĩ gũthiĩ thoko kũgũra spinach, ndũbatiĩ gũthiĩ thoko kũgũra thũkũma. Na ũguo nĩguo ũkũhakikisha nĩ waruga irio ciĩna kĩ, ciĩna diet ĩrĩa ĩrabatarĩkana. Thengiũ mũno wa wĩra. Thengio makiria. Ndikwamba kuongerera kaũndũ ona karĩkũ, reke nyambe njokie mwarokoro ũyũ kuma gũkũ mwena wa Mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia West kaunti. Thengio wa wĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, atumia magĩteithĩka Laikipia oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyandarua. Aciari makoretwo makĩgerera ihinda rĩritũ rĩa gũcokia ciana thukuru, na ũũ nĩ kumana na wagi wa mbeca. Aingĩ makiuga atĩ kuongererwo gwa tamu oro ũndũ ũmwe na gũkundera kwa ihinda rĩrĩa arutwo maraheo ihinda rĩa kũhurũka nĩcio ciracũngĩrĩria mathĩna maya mothe. No rĩu aciari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na kĩndũ gĩa gũkenerera, na nĩ thutha wa kwamũkĩra basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 37, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie nake aratũtambũrũkĩria. Ũmwe tu thutha wa arutwo gũcokeria mathukuru thutha wa rũtha, mũrigo wa bithi nĩguo ũremereire namba nene ya aciari. Tumenye nĩ ao me list-inĩ ĩyo. Kuongererwo gwa tamu harĩ mwaka wa gĩthomo na kwambatĩrio gwa bithi nĩcio icũngĩrĩirie aciari kũgera ihinda iritũ rĩa wagi wa bithi, rĩu magĩtigĩra ciana ciao ciaya kũingatwo thukuru. No rĩu aciari aya no mahũmũke thutha wa kwamũkĩra kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na kĩgĩna gĩa CDF ya gĩcũgũ. Niĩ nĩndandĩkire ceki, ndĩrandĩkaga 303,300, na ndĩrabota kũbewa 6,000, na rĩu nĩngatwara mwana mathani cio ngathiĩ kwarĩrĩria nacio. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩarekereirie kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 145 iria cigũteithĩrĩria arutwo 40,000 arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete. Wa Igũrũ akĩongerera atĩ wĩra no ũrarutwo. Na nĩ mwerwo basarĩ ĩrĩa tũralaunch ũmũthĩ nĩ ya Kirinyaga ng'ima, na tũtirĩ twaheana basarĩ ta ĩno mĩaka 9, ona thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ndĩaheanire. Mũhesh ũkugĩte nĩ mirioni 105, no nĩ 125.6 million. Nakuo mwena wa gĩcũgũ, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Robert Gĩcumo Gĩthĩnji nĩarekereirie kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 37 iria cikũguna arutwo 14,000, kũrĩa ũrĩtie arutani kwaga kũingata arutwo o rĩrĩa aciari marathiĩ na mbere gwetha bithi. No njũrie arutani arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marigua ndũmĩrĩri ĩno yakwa, tafadhali wei aciari kamweke kanini mabote kwetha mbeca, tondu ona inyuĩ nĩ mũrona ti itherũ ona arutani amwe marona ciana nginya mo secondary na ma colleges. No na arutani anene mwena wa gĩcũgũ nĩ metĩkĩrĩte rĩtana rĩrĩ, makiuga matikũingata arutwo. Si kama shule, sababu tumeambiwa na ministry ya kuwa siwatume wanafunzi nyumbani, tunajaribu na tunawakubalia waingie kwa shule waendelee kusoma na wazazi wakijitahidi ili waweze kuwalipia school fees yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio Wainaina wa Kĩarie, na no gũkorwo ũgĩtũtirihĩra tabarĩra itũ ya mohoro gĩtaũ. Thengio Simon K, thengio Ng'ang'a wa Richard, ũranjĩra mũratwĩrorera mwĩna Koech oro ũndũ ũmwe, na ũkanjĩra security nĩ tight mwĩko wa ũrĩa Kahawa Barracks, geithia jeshi yothe ya kũu ĩrĩa ĩgitagĩra bũrũri. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Richard, na nĩ thengio Chris oro ũndũ ũmwe na Dan muma thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Kũrĩ arĩa makinyanĩria motaratara ũyũ matongoretio nĩ Charles Chamo na timu yake yothe, tũkamacokeria ngatho. Tũgũcemania rĩngĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tũguma na Wagaki mwarĩ wa Mũthoni. Mĩarahũko mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.